Dokiwa mai dưới này. Once. Hakuna Mungu kama wewe, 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 ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama
agoshwo. Bwana asifiwe. Amen. Nĩngwenda kuoya kahinda gaka kumunyita ugeni thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani muthenya wa umuthi. Karibuni sana. Geithio cio mũrigainie nake umwĩre karibu katika nyumba ya Bwana. Tukwanjia, santi sana. Tukwanjia gĩthomo gitu kĩa muthenya wa umuthi na kuina rwĩmbo rũrĩa rũgũtũtongoria nĩ ũhoro mwega. Karibuni sana praise and worship. Yohala mwega na wa gĩkeno ũtũũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ ũtũũranagia hamwe nake ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre Iketwaranaga na Jesũ mĩthenya yothe njĩra nĩ theri. Iketwaranaga na Jesũ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre ingetigera na ndingemaka tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ. Ndĩna Mwathani ndoka rathimo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ. Ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre no rĩrĩ niĩ hakwa rĩ ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa, nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra nake Ngai wakwa nĩarĩnjiguaga. Rekei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũkwenda gũtĩa rĩtwa rĩaku ona gũkwambararia mũno Mwathani na kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani wĩ Ngai mwega ona wĩ Ngai mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe. Nĩ tũkwenda Mwathani gũka mbere yaku Jehova tũgĩgũthathaiya nĩ tondũ Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ mwega na ũgakorwo wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kiumia kĩu kĩgima kĩhĩtũkĩte. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire ona ũgatũgitĩra. Nĩ wega mũno Mwathani ona nĩ ũndũ wa kahinda gaka na kamweke gaka watũhe na nĩgetha Jehova tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tauga nĩ wega Mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci. Na rĩu Mwathani nĩ tũkwenda kũhoya kuoherwo mehia maitũ ũremi ona gũgũkararia ũndũ wothe Mwathani twĩkĩte tũkauma wega-inĩ waku. Twahoya Mwathani atĩ ũrotuĩka wa gũtuohera, ĩtĩkĩra gũtũthambia na thakame ya gatũrũme ka Jesũ na nĩgetha Mwathani twĩtĩkĩrĩke mbere yaku na tũgĩe na ngwatanĩro njega nawe. Nĩ tũkwenda kũ welcome presence yaku Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya Mwathani atĩ nĩ ũngĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Jehova. Mahinda maya tũkwanjĩrĩria twahoya Mwathani wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ ũtũhe gĩtagati kĩega Mwathani ona kĩrĩkĩro kĩega. Mwathani ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũikarĩte thĩ na nĩgetha tũtuĩke a kwamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Twahoya Mwathani atĩ ũrotuĩka wa gũtwarĩria na njĩra nene nĩ tondũ wĩ mwega Mwathani na wĩ mwagĩrĩru. Twagũtĩa na twambararia rĩtwa rĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ mahinda mega marĩa tũgũthiĩ na mbere na gũkumia Mwathani tũtongoretio nĩ praise and worship. Kanitha Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Twakinya hĩndĩ ĩngĩ ya kũgoca. Kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile
mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, jina lake Yesu, Bwana wa mabwana. kuna baraka pale katika lile jina, kuna baraka pale katika lile jina, kuna baraka pale katika lile jina, jina lake Yesu, Bwana wa mabwana, ni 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 Bwana wa mabwana, jina lake Yesu, Bwana wa mabwana. kuna kuponywa leo katika lile jina, kuna kuponywa leo katika lile jina, kuna kuponywa leo katika lile jina, jina lake Yesu, Bwana wa mabwana, ni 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 Bwana wa mabwana, jina lake Yesu, Bwana wa mabwana. kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina, jina lake Yesu, Bwana wa mabwana, ni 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 Bwana wa mabwana, jina lake Yesu, Bwana wa mabwana. wagereire Ngai, wagereire, wagereire Ngai, wagereire, wagereire Ngai, wagereire, wagereire Ngai, wagereire. we munene Ngai, we munene, We munene Ngai, we munene, we munene Ngai, we munene, we munene Ngai, we munene. we mutugi Ngai, we mutugi, We motugi Ngai, we motugi, we motugi Ngai, we motugi, we motugi Ngai, we motugi. we moigwatha Ngai, we moigwatha, We moigwatha Ngai, we moigwatha, we moigwatha Ngai, we moigwatha, we moigwatha Ngai, we moigwatha. we kĩhoti Ngai, we kĩhoti, We kĩhoti Ngai, we kĩhoti, we kĩhoti Ngai, we kĩhoti, we kĩhoti Ngai, we kĩhoti. wambarario Ngai, wambarario, Wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario. Inua Bwana, inua. Haleluya. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, kumona ũgocira gũcokerera Baba, kumona ũgocira gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocira gũcokerera. njacerire Ngai mbara yaneneha, Rũrũgame o hau rĩrĩ, nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa, kumona ũgocira gũcokerera Baba, kumona ũgocira gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocira gũcokerera. maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi, Ona Sadiraka magĩikio mwaki-inĩ, wamarutire kuona ũhotani mũingĩ,
shoimagara utamburukitie moko iguru riao mona ugocira ucokerera inyukagia okahola njerekeire o matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote kũrĩa gũtakĩgereka ngathĩ njega Jesũ Kristo ndikahotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote nyamũ njũru na mĩrimũ itingĩhota kũhota cionanagia kana mwaki ĩkũhumbwo riri wa Ngai. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote rĩrĩa ngũigua ta ikĩnoga hinya mũingĩ nĩheagwo ngomereria ngarathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyota. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikahũta kana nyote. ũnjalahũle Mwathani ũnjalahũle Njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku ũnjalahũle Mwathani ũnjalahũle njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ mũriũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ mũriũkio waku ũnjiguĩra tha Mwathani ũnjiguĩra tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ thayũ
tũrũmeka ũthĩmũ Ngai nĩ wega Mwathani nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ Jehova Ngai nĩ wega Jehova tũkwagĩra no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai nĩkĩo twĩ haha Mwathani tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai amũkĩra ngatho citũ Jehova Ngai amũkĩra ngatho nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire gatũrũmeka ũthĩmũ Ngai nĩ wega Mwathani nĩ wega Jehova Ngai tũrakuoya Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai tũrahoya thayũ waku Jehova tũrathime Mwathani twambararie Jehova Ngai ndũkareke atumia arĩa tũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani okorwo tũrathime Jehova Ngai okorwo twĩkĩramana na baba tondũ we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova Ngai wĩ mũnene wĩ mũtumi Jehova Ngai thamaka thĩinĩ wa service ĩno Ngai thamaka tondũ wĩ Ngai wĩkaga manene Ngai arĩa arwaru ake mahona tondũ nĩ ũhonanagia Ngai arĩa matakuoĩ ake makũmenya Jehova Ngai ũkorwo twĩke manene Ngai ndũkareke tumia na twĩkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai twakũhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai tondũ tũngĩhota tũtarĩ nawe Jehova Ngai ũkorwo tuonekanie na twĩkire manene tondũ wĩ Ngai tũtingĩhota tũtarĩ nawe Jehova Ngai rathima mũthuri mũtumia ona ciana ciothe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai tondũ wĩ mũnene wĩ mũtumi na wĩ mũigua tha Ngai na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai Yesu Kristo tuoka mahinda maya mbere yaku tunyihitie muno muthamaki uri tha tugigutugiria tugikwambararia ni tondu wi munene Ngai ni wega Mwathani mwega ni tondu gutire Ngai ungi uhana tawe iguru na thi kuihurite riri waku Mwathani ni undu ucio ni tukwenda gwitigira muno twi mbere yaku Mwathani ni wega Jesu ni tondu ni tukomithanitie giikaro-ini giki gaturumeka Ngai the mwene hinya wothe kiugo giaku kirauga tugwitigira we muno Ngai uri ungiuraga ngoro citu na cina-ini na cikie kwa ngoma rucini rwa umuthi ni we turetigira muno muthamaki uri tha
tioka mbere-inĩ yaku mũthamaki ũrĩ tha na kũhera kũnene gatũrũme ka ũthingu ĩtĩkĩra mũthamaki ũrĩ tha Ngai ithe witũ gũtũrekera mehia mũthamaki ũrĩ tha na nĩgetha Ngai ithe witũ kũngiuga atĩ kũrĩ ũndũ tũngĩtĩra Mwathani nĩ gũkorwo nĩ tuoherwo mehia maitũ Jehova Ngai mwega ũkohumbĩra mehia maitũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũtũtherie Jehova na nĩgetha twagĩrĩre twĩ mbere-inĩ yaku Mũrungu mwene hinya wothe nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩngiuga tũtiĩhĩtie Jehova Ngai mwega ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe kiumia kĩngĩ gatũrũme ka ũthingu tũtikuga atĩ nĩ kũmenyera mũthenya wa Sunday tũgoka nyũmba-inĩ yaku Mwathani hĩndĩ nĩ kĩama kĩnene ũtũringĩire mũthamaki ũrĩ tha twamenya thibitarĩ Ngai ithe witũ ti njihũru mũthamaki ũrĩ tha na atĩ Mwathani nĩ tha ũtũiguĩrĩire tũgakorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani acio me mathibitarĩ ti kwĩhia mehĩtie mũno Ngai hĩndĩ no kũhobanĩrio nĩ mũthenya wa nduma nene Mũrungu ũrĩ tha nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ na nokĩo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũgũtumũra tũnua twitũ mũthĩnjĩri mwega tũgĩũka gũkwĩra we nĩ wagĩrĩire Mesia thengio nĩ tondũ nĩ ũtwendete Mwathani na wendo wa magegania Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani twamĩhotha moko-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu tũkĩrekereria roho waku mũtheru nĩgetha atũtongorie Jehova Ngai mwega tũkĩrekereria roho wa Ngai nĩgetha wa ithenya rĩrĩ Mũrungu mwene hinya wothe na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ atũtongorie na atũrĩkĩrĩrie Jehova mwega tũkenda kũhotha athuri arĩa me nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwene hinya wothe nĩ tha ũmaiguĩrĩire Jehova Ngai mwega magatiga mĩhang'o Ngai wa kĩgongona gĩtheru magoka magũthathaiye Mwathani na rĩu mahinda marĩa ndungata icio cigũgũthathaiya ndũkamahithie ũthiũ waku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwene hinya wothe tũkenda kũmaiga moko-inĩ maku mũthĩnjĩri mwega arĩa makũhoya ũteithio Mwathani ndũkamahithie ũthiũ waku Ngai arĩa makũhoya ũhonio Ngai wa matu-inĩ ndũkamahithie ũthiũ waku Mwathani ĩtĩkĩra kũmonekera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ arĩa mahoya kũrũgamĩrio bamĩrĩ ciao Mwathani twamahithe moko-inĩ maku Mwathani mũtumia wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ moko-inĩ maku Mwathani kũmarathima na kũmeka wega ũndũ ũrĩa wothe Mwathani andũ ũcio Ngai wa matu-inĩ marũgamia mbere yaku Mwathani ĩtĩkĩra kũmonia ũthiũ waku Jehova Ngai mwega ũmacaĩre Mwathani ũcoke ũmaiguĩre tha na ũcoke ũmahe njĩra makũgerere Mwathani twĩkĩre nyota wa gũkũmenya mũno Ngai ciana citũ cia yuthi nĩ moko-inĩ maku Mwathani kũmarathima na kũmonekera Jehova Ngai ikĩro-inĩ ciao ciothe Jehova Ngai mwega twamahotha moko-inĩ maku Mũrungu mwene hinya wothe rĩrĩa megũtenderũka Mwathani magathi na njĩra ĩtagĩrĩire we wĩ mũhĩti wa kũgegania Mwathani tũhĩtĩre ciana ici Jehova Ngai mwega na nĩgetha makũmenya na maikare ũrĩa kwagĩrĩire Ngai na nĩgetha makenie Ngai wa matu-inĩ wa ũtũraga muoyo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana cia ngenge Mwathani onacio cirathime nĩ tondũ wĩna ũhoti Mwathani naguo bũrũri witũ nĩ moko-inĩ maku Mũrungu mwega ũmarothithia ithe witũ wa matu-inĩ na ũtuĩke wega Jehova Ngai twaciarirwo tũgĩkora bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya Mwathani na ũguo kiugo gĩaku kĩa mũico kĩrĩ moko-inĩ maku Mwathani twakĩiga moko-inĩ maku twĩ bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani twamenya rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ Mwathani kĩrĩgĩro gitũ gĩa bũrũri wa Kenya twakĩhitha harĩwe Mwathani anene othe twamahithe guoko-inĩ gwaku Mwathani we ũthuthuragia nginya kũrĩa kũhitheru mũno Jehova Ngai ũratwĩra atĩ ona tũngĩhitha mũno kũu nĩkuo tũgũgũkora Ngai ona tũngĩara marĩrĩ maitũ kwa ngoma Mwathani kũu nĩkuo kũrĩ Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũhithũria hitho iria ciothe hithĩtwo bũrũri wa Kenya Mwathani nĩ ũgũtũiga mũbango-inĩ waku Ngai Jehova mwene hinya wothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ athuri a kanitha nĩ moko-inĩ maku Mwathani o hamwe na mũtungatĩri witũ Jehova na bamĩrĩ yake twamahotha moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrathime o ũndũ wothe Ngai witũ gwĩkwo nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani twehithe guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai ũtũtongorie na ũtwarĩrie ritho rĩaku Mũrungu mwene hinya wothe na nĩgetha twĩke kũringana na kwenda gwaku twagũcokeria ngatho na twagũcokeria ngatho na twakwambararia Mwathani twahoya kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro Mwathani na nĩ wega-inĩ waku na wa Mũrungu Jesũ twahoya na twacokia ngatho Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthirĩ citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware mwaganu na ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen.
Nĩ wega mũno, nĩ tũthiĩte wega. Thank you so much, praise and worship, nĩ gũtũtongoria wega. Ngai aromũrathima mũno. Rekei tu appreciate praise and worship. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Nĩ mahinda mangĩ mega marĩa tũkũigua ciana ikĩhoerwo o hamwe na youth. Karibu Elder Francis. Bwana asifiwe. Praise God. Ndukihe ucio ungi high five mwire karibu nyumba ya Bwana. No ucio ungi wimwe no ucio ungi mwambie karibu nyumba ya Bwana. Watoto wote waje hapa ili tuweze kuomba pamoja na wao. Muje mkikimbia. Wazazi tusimame ili tuombe na watoto wetu. Wazazi tusimame. Mungu atende maneno mazuri. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Ingia uwe mmoja wa kondoo. Haya. Oh, ingia uwe mmoja wa kondoo. Uwe mmoja wa kondoo. Bwana asifiwe. Tunawapenda watoto wetu na ndiposa wanakuja kwenye madhabahu ili tukaweza kuomba pamoja na wao, wakaweza kubarikiwa. Na mimi najua Mungu wako na mipango mizuri juu ya watoto wetu. Bwana asifiwe. By the way, sio mipango ya sasa, mpaka ya siku zijazo. Unajua Mungu anajua mahali wataolewa wengine hapa. Unajua ni kina nani watawaoa. Unajua wanajua ni nchi gani wataishi. Hebu imagine mipango ya Mungu. Saa hii ya Mungu imechorwa, ni kufuata tunafuata. Wewe ambia mwenzako Mungu ako na mipango mizuri juu yako na juu yangu. Mpigie Yesu makofi mazuri. For I know the plans that I have for you, declares the Lord. Plans for good and not for evil. Bwana asifiwe. And to prosper you. Ambia mwingine to prosper you. Si ndio? Kuprosper ni kusema utaendelea mbele, utaenda nchi zingine. Mungu atakuprosper na mambo mengi sana. Si ndio? Hiyo ndio baraka tunawaombea. Mungu awatende wema. Tuombe na watoto wetu. Mtakatifu Mungu wetu mwenye rehema, nguvu na uwezo, tunasema ni asante kwa sababu ya siku hii ya leo na sababu ya watoto wetu. Tunaomba uzidi kuwabariki na kuwatenda wema. Hata saa hizi wako wadogo, wengine hata ni wachanga sana, hawajui kinachoendelea. Lakini kwa mipango yako Mungu wetu tunajua unawapeleka mbali, unawatengenezea mambo ya maisha yao ya sasa na hata maisha yajayo. Tunawaombea baraka kama kanisa, zidi kuwatenda wema. Hata wazazi wao na wale wanaishi pamoja, Mungu wetu wakaona hawa watoto, wakaelekeza katika njia nzuri. Asante kwa sababu ya wengi ambao watarudi shule kuanzia kesho. Baba wetu tunawafunika na damu ya Yesu Kristo. Nguvu zako na uwezo wako ikawa pamoja nao. Watakao safiri karibu na mbali, Mungu wetu we pamoja nao. Tunaombea wazazi wakati huu. Wengine hawana school fees, hata wajui itatoka wapi. Lakini mkono wako wa rehema ukishainuka juu yetu, Mungu wetu utafanya maajabu. Hakuna mtoto atakosa kwenda shule. Hakuna mtoto atakosa school fees, kwa maana Mungu wetu utapeana. Tunawafunika na damu ya Yesu Kristo, kwa maana wewe ndio Mungu wetu na wewe Mungu mwenye baraka. Kuwa pamoja nao hapo wanapoenda kusoma, uwe pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Wapigieni watoto wetu makofi mazuri. Mungu awabariki, muende salama kwa darasa zenu. Wana youth waje hapa ili tuombe pamoja na wao. Amen. Nimeambiwa tujasema the Apostles' Creed. Kujeni. Kujeni. Tusimame. Ninakumbusha hapa naambiwa hatujasema the Apostles' Creed. Nani ataongoza? Okay. I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary,
suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there I shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Universal Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Amen. Wapigie makofi mazuri. Hawawezi wakaona jambo halikuenda vizuri wakanyamaza. Mungu awatende wema. Wana youth, kujeni hapa tuombe pamoja na nyinyi. Wana youth wote below 35 years kujeni hapa. Harakisheni wana youth, najua ni watu wa kwenda haraka haraka, kujeni ili tuweze kuomba pamoja nanyi. Mungu awatende wema. Who has the final say? I say, who has the final say? Jehovah turns, oh Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah, the final, Jehovah turns. Jehovah turns. He makes a way where there is no way. Jehovah. Nitarudia tu niseme Mungu wako na mipango mizuri kwa kila mmoja wetu. He will make a way where there is no. Mahali unaona ni pamekuwa ngumu sana, umetafuta kazi unashindwa nitafanya nini? Uko na mtihani unashindwa huu mtihani nitapita? Uko shule bado uko kole unashindwa nitatoboa kweli? God will make a way where there is no, and you will be an overcomer. Praise the name of the Lord. Pia huyo mwingine high five mwambie you are an overcomer na hautashindwa in Jesus name. Kanisa tusimame tuombe na wana youth wetu tukiwatakia baraka katika jina la Yesu Kristo. Let's pray. Mungu wetu na Baba yetu, tunajua kwamba wewe unaweza kila kitu. Hata mahali hapana njia, mahali tunaona ni kama giza tupu, Mungu wetu wewe unatengeneza njia. Tunawaleta wana youth wetu, wanarika wetu, Mungu wetu mbele zako. Kwenye madhabahu haya tunajua utatenda maajabu. Zidi kuwainua, zidi kuwapa nguvu, hata mahali wanaona ni kama hapawezekani, ukaweza kuwatengenezea njia. Na tunatangaza wana youth wetu ni washindi. Hawa wako hapa na wale hawako hapa. Tunajua Mungu wetu unawashika mkono na utaweza kuwashindania. Asante kwa kazi ambayo unafanya ndani yao. Asante kwa kazi ambayo unafanya katika maisha yao. Zidi kuwatenda wema. Yeyote yako na ombi amesimamisha mbele yako, Mungu wetu unasikia maombi na unajibu. Watengenezee njia na uwape nguvu ya kuweza kuona matokeo mema kutoka kwako. Tunawaombea baraka, zidi kuwa pamoja nao. Walio shule zidi kuwa pamoja nao. Colleges na Mungu wetu zidi kuwatendea wema. Wanaotafuta nyumba kusimamisha kwa wachumba wao, Baba wetu wape nguvu ya kuendelea. Tunawapenda na tunajua umesikia maombi yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo lililo na nguvu na mamlaka tumeomba na hata kuamini. Pokeeni baraka za Mungu in the name of Jesus. Amen. Asante sana. Ni mahinda mangĩ mega marĩa tũkũigua kwaya makĩgoca Mwathani. Na kwaya marĩkia nĩ tũkũigua health talk. Koguo ũrĩa wĩna health talk kwaya marĩkia wĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũthare mahinda. Karibuni sana kwaya.
cia Isiraeli tene, rĩrĩa ciaringire iria itune, ciagacire Jehova Ngai, nĩ ũtongoria wa magegania. Mwathi Jesũ ndongoragia, na ũtongoria wa igũrũ, kũndũ kwega kwĩna gĩkeno. Mwathi Jesũ ndongoragia, ogĩa njata matongoririo, na ũtongoria wa igũrũ, magĩkinya Bethilehemu, kũrĩa Jesũ witũ aciarĩirwo. Ogĩa njata matongoririo, na ũtongoria wa igũrũ, magĩkinya Bethilehemu, kũrĩa Jesũ witũ aciarĩirwo. Mwathi Jesũ ndongoragia, na ũtongoria wa igũrũ, kũndũ kwega kwĩna gĩkeno. Mwathi Jesũ ndongoragia, Simoni athangania maĩ-inĩ, ambĩrĩirie kũhorokera, angaĩire Jesũ Mwathani, eranakio gĩkuũ kĩa maĩ. Simoni athangania maĩ-inĩ, ambĩrĩirie kũhorokera, angaĩire Jesũ Mwathani, eranakio gĩkuũ kĩa maĩ. Mwathi Jesũ ndongoragia, na ũtongoria wa igũrũ, kũndũ kwega kwĩna gĩkeno. Mwathi Jesũ ndongoragia, nĩnyirĩirwo nĩ wĩtĩkio, mbara cia thĩ nĩ nyingĩ mũno, nyongerera hinya wa igũrũ, Roho nĩwe mũteithia wakwa. Nĩnyirĩirwo nĩ wĩtĩkio, mbara cia thĩ nĩ nyingĩ mũno, nyongerera hinya wa igũrũ, Roho nĩwe mũteithia wakwa. Mwathi Jesũ ndongoragia, na ũtongoria wa igũrũ, kũndũ kwega kwĩna gĩkeno. Mwathi Jesũ ndongoragia, rĩrĩa wĩtĩkio ũngĩrihĩra, ta Simoni arĩ maĩ igũrũ, nyongerera hinya wa igũrũ, nĩguo hote rũgendo rũrũ. Rĩrĩa wĩtĩkio ũngĩrihĩra, ta Simoni arĩ maĩ igũrũ, nyongerera hinya wa igũrũ, nĩguo hote rũgendo rũrũ. Mwathi Jesũ ndongoragia, na ũtongoria wa igũrũ, kũndũ kwega kwĩna gĩkeno. Mwathi Jesũ ndongoragia, Mwathi Jesũ ndongoragia, na ũtongoria wa igũrũ, kũndũ kwega kwĩna gĩkeno. Mwathi Jesũ ndongoragia.
Mwathani agocwo ndamugeithia inyuothe thĩinĩ wa ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega na tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gwĩtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ ngwendaga tũcĩe kaũndũ kanini na nĩ kaũndũ rĩngĩ ngoretwo ngĩona rĩngĩ andũ nĩ makaiyũkagio ũguo na ũhũthũ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ nyonaga haha rĩngĩ kanĩrĩrwo kana kagwetwo andũ magatheka kana rĩngĩ gakarario oro ũguo kegiĩ ũhoro wa deworming. Ngwendaga tũmenye kĩkĩ tũra deworm nĩ kĩ na gĩtũmi gĩa tũ deworm na nĩ kĩ gĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tũ dewormaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo worms kana na gĩkũyũ nĩkuo tugaga nĩ tũgunyũ tũrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na nĩ tugaga o rĩngĩ atĩ rĩrĩa tũrĩ environment-inĩ rĩngĩ ĩrĩa ĩtarĩ conducive mũno ĩna gĩko nĩ ũkoragwo ũrĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo wĩna mĩnyoo. Na nĩ tugaga ũngĩkorwo ũrĩ situation-inĩ ta ĩyo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no ũkorwo rĩngĩ ũgĩkua mĩnyoo kuma 20 gũthiĩ ta 200 ũguo ĩgakorwo ĩrĩ thĩinĩ wa nda yaku. Ũgĩikara mũno ũtakũ deworm nĩ ũgĩaga na thĩna. Mĩnyoo ĩyo nĩ ĩrehaga maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora nĩ ĩrehaga thĩna nginya thĩinĩ wa ini, koguo nĩkĩo no ĩhũthagĩra rĩngĩ thakame yaku na rĩngĩ nĩkĩo ũthiaga ũgakora rĩngĩ mũndũ ena maciringi gũkũ ũguo kana rĩngĩ ũgakora mũndũ warĩa tũirio tũnini ũkaigua rĩngĩ nĩ ta ĩraimba maũndũ ta macio ũguo. Rĩu harĩ mĩnyoo tũkoragwo nayo tena ũguo ĩkoragwo ĩrĩ common na nĩyo ĩkoragwo rĩngĩ ĩkĩ-attack mũndũ. Wa mbere nĩ tũkoragwo na mũnyoo wĩtagwo roundworms, ũkoragwo ũrĩ wa white ũhana spaghetti na mũno mũno nĩ yonekaga mũno thĩinĩ wa ciana. Na nĩ ĩkocaga o ũguo ndĩrauga thĩinĩ wa ciana nĩ ũkũigua rĩngĩ mwana agĩkwĩra nĩ ararĩo nĩ nda, ũkaigua rĩngĩ mwana agĩkwĩra arĩa tũirio tũnini, ũkaigua agĩkwĩra nĩ ahũna no rĩngĩ we ndũkũmenya nĩkĩ kaũndũ ta kau ũguo. Na each adult ya mũnyoo ũcio tũrauga wĩtagwo tapeworm nĩ ũkũraga at a rate of 30 cm long. Koguo nĩ ũra imagine ona harĩ mwana kanyamũ kau ũguo ge 30 cm no igua rĩngĩ no akue kuma rĩngĩ ta 20 nginya 200. He ũngĩ twĩtaga hookworm ũkoragwo ũrĩ ta ini nĩ kanini na kau nĩ kaingĩraga thĩinĩ mũno mũno wa mwĩrĩ through ngothi ya mũndũ. Mũno rĩrĩa ta rĩngĩ wathiĩ mũgũnda ũguo tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ okorwo nĩ ta indo ta ngui ũguo nĩcio kĩrĩ ciarekia matumbĩ kũu ũguo, rĩrĩa ũtarĩ na iratũ nĩ ũkũhota gũ-penetrate thĩinĩ wa ngothi yaku na ihenya. Na kamũnyoo kau ũguo in numbers rĩrĩa twaingĩra thĩinĩ wa tũngĩtua gũciarana nĩ ũkoraga tũrĩ in between 10 nginya 100. Twĩna ũngĩ wĩtagwo tapeworm nĩ ũkoragwo ũrĩ flat na long ũhana ribbon, andũ aingĩ nĩ moĩ ka ribbon nĩ gatũ, na nĩko gokaga ũrehagwo nĩ ũndũ wa mũno andũ a Gakũrwe, andũ arĩa marĩaga Gakũrwe mũno nĩ wonekaga mũno kumana na nyama na irio ciĩna gĩko. Na nĩ ũkoraga mũnyoo ũcio kau tũreta tapeworm karĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ ũkoragwo ũrĩ kuma 10 meters hau ũguo ũrĩnjagĩra hau ũguo. Na wa mũico nĩ tũkoragwo na mũnyoo wĩtagwo ringworms na ũcio nĩguo ũkoragwo ũhana ta tũrigi, ũkoragwo ũhana thread, twĩtaga threadworms, ũkoragwo ũrĩ wa white na mũno still nĩ wonekaga thĩinĩ wa ciana. Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ ũgũkora ta rĩngĩ mwana athiĩ rĩngĩ gwĩteithia ũguo nĩ ũraigua rĩngĩ agĩkwĩra nĩ arethũa na harĩa njĩra ya kĩoro, ũngĩigua rĩngĩ mwana ambĩrĩria gũ-complain ũguo ũkamenyaga rĩngĩ ena tũmĩnyoo tũu nĩtuo tũramũgia. Na mũnyoo ũcio thĩinĩ wa ciana nĩ ũrekagia matumbĩ na ihenya mũno na nĩ spreadaga mũno thĩinĩ wa mwana, nĩ ingĩhaga na rate nene mũno thĩinĩ wa mwana. Tũngĩgirĩrĩria atĩa ũhoro wa gũkorwo rĩngĩ twĩna mĩnyoo ta ĩyo?
nĩ ũkoraga rĩngĩ no ĩgũkore nĩ ũndũ waingĩ wa kwaga gwĩthamba moko. Ta rĩu rĩngĩ nĩ nyonaga haha ũguo na nĩ kaũndũ observĩte. Ta rĩu twarĩkia okorwo nĩ kanitha twauma harĩa nja, ũgakora rĩngĩ mũndũ tũgeithanirie gũkũ nĩ ũhutahutangirie indo gũkũ ũguo, maĩ me harĩa no andũ matikwenda gwĩthamba moko. No ũgakora rĩngĩ mũndũ wa mandathi ena ndoo, mwacemania nake harĩa ũguo, wega kũnengera indathi, ũkoya ũgaikia kanua. Rĩu nĩ tũmenyere gwĩthambaga moko tondũ nĩ tũigĩirwo maĩ harĩa nĩgetha tũige ũtheru. Na still ona kũnyua maĩ mena gĩko, untreated water, no ũkorwo ũgĩkũrehera thĩna ũyũ. No toguo ndauga walking barefooted ũtarĩ na iratũ. Na still cioro ũgakora rĩngĩ cioro ti theru, na rĩngĩ ũgakora mũndũ nĩ akuma kĩoro ndanethamba, nĩ oka rĩngĩ kũrĩ andũ nĩ ambĩrĩria kũgeithia andũ. Reke tũgerie tũkaigaga ũtheru. Ũngĩmenya atĩa wĩna mĩnyoo ĩyo? Nĩ sign irĩkũ ũngĩthikĩrĩria kana rĩngĩ ũigue ũmenye wĩna mĩnyoo? Kũrĩagwo nĩ nda, kũimba nda ũguo ndĩrauga bloated belly, ũkaigua warĩa kanyamũ kanini nĩ tohũnire. Weight loss nĩ ĩtũmaga weight ya mũndũ ĩcoke thĩ, na gwĩthũaga na hau ũguo ndĩrauga njĩra ya kĩoro. Na rĩngĩ wathiĩ ta rĩu andũ arĩa rĩngĩ tũkoragwo na cioro ici cia tiga ici cia ndu, ici ingĩ rĩngĩ ũgakoraga stool nĩ ũkuona tũmĩnyoo tũu kũu ũguo. No tuge standard deworming, ta rĩu tugaga o toguo gũtaragĩria kũndũ kũrĩa rĩngĩ ũramenya nĩ ũrahutahutania na gĩko ũguo. Harĩ ciana tugaga kũdeworm, ũkamahe ndawa kuma mwaka ũmwe nginya 14 years, ũkamahe every 6 months. Adults kuma 15 kwambata ũguo 6 to 12 months. Pregnant woman after the first trimester maranda stagnated ndĩrauga, but only under health worker, tondũ atumia arĩa aritũ matinyuaga ndawa ici tũnyuaga cia kawaida, he ndawa maheagwo. And at high risks, rĩu toguo rĩu gũtaragĩria gũkũ, ta rĩu gũkũ tũtingiuga twĩ safe, tondũ no igua rĩu rĩngĩ ndĩrauga mũndũ nĩ ageithanirie haha, nĩ umire harĩa, nĩ ũhutirie gĩkĩ, to nginya weterere mĩeri ĩyo 6 to 6 months. Tugaga reke tũnyue ndawa icio after every 3 months. So nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana na maũndũ macio, tũringithanagia ũndũ ũcio na nginya na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. God wants us to be healthy so we can serve him and others well. Taking care of our bodies is part and being good steward of the life he gave us. Rekei tuhoe. Dear Lord, thank you for the gift of life and health. Protect us from all sickness, especially worms and stomach problems. Help us eat clean food, drink safe water, and take care of our bodies. Remember those ones bedridden in hospital, and heal anyone who is unwell today in Jesus' name. Wacheni tupigie health board makofi mazuri. Kama tungekuwa na appraisal kwa kanisa, kama vile tunakuwa na appraisal kule kazini, nadhani ile kikundi ingepewa marks ya most improved group in PCA Kangemi ingekuwa gani? Ingekuwa gani? Health board. Kwa hivyo health board, wacheni tuwashukuru tu nini, let us appreciate them once again. Na muendelee na hiyo kazi nzuri ambayo mnafanya katika nyumba ya Bwana. Salimia jirani yako, mkaribishe katika ibada ya leo, na pia kama ni mgeni unaweza mwambia simame ili tuweze recognize his or her presence. Na kama vile ambavyo mimi husema, leo ninaona kuna mashimo mengi sana kule kwa viti vyetu. Ule jirani yako ambaye wewe ukaa na yeye, kwa sababu niligundua second service kuna mahali mtu ukaa specifically kila Sunday. By the way, nikisimama hapa nikiangalia hapa, nikikosa Margaret, najua leo hakukuja church, anakaaga mahali hapa. Nikiangalia pale nikikosa wa Mutito, ninajua hakukuja kanisa. Wanyaga anakaaga tu pia pale. Kwa hivyo kila
Umuteithia nikiangalia pale, najua Umuteithia hajakuja kwa kanisa. Kwa hivyo ule neighbor wako hajakuja kanisa leo, tafadhali chukua jukumu. Tunaambia we be our brother's keeper. Mpigie simu, muulize leo alikuwa wapi na kwa nini hakukuja kanisani. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ameendelea kunilinda na kuniongoza pia na familia yangu. Yale matangazo ambayo yako mbele yetu, watoto wetu wanarudi shule na tunataka kuwaambia mkurudi shule muende salama. Tunawaombea safari njema wakati mtaemba, na pia tunawaombea muweze kukaa kule shuleni kama watoto wazuri, na pia muende mueneze injili kule shuleni. Wazazi tunarudishia shukrani sana kwa sababu hata ya kuwalao watoto wenyu wakuje wakati wa Brigade Week na walishirikiana na walimu vizuri sana. Tunarudishia pia shukrani sana kwa sababu jana wazazi mliwacha watoto wenyu waweze kukuja for the teens seminar. Asanteni sana, namba kubwa ilikuja jana. Pia wale wazazi ambao walao watoto wao waende UI Summit kule Kabarak, tunarudishia shukrani sana. Na nilienda Wednesday na walikuwa na wakati mzuri sana. Na kama kuna jambo mimi ningeomba next year, wazazi, tusianze kupanga kupeleka watoto wetu National Youth Camp wakati nitatangaza hapa. Kama uko pale mzazi, anza kupanga saa hii, kwa sababu next year August watoto wataenda bado National Youth Camp. Ile material ambayo wale watoto walikuwa wanafunzwa pale, kwa sababu walikuwa na booklet na nilipitia ile booklet. Ile knowledge wale watoto 8 walienda, 5 kutoka hapa Kangemi na 3 kutoka kule Westlands. Wamekuja na a lot of knowledge kutoka kule kwa hiyo Y Summit. Kwa hivyo wazazi, wacheni tuanze kupanga saa hii na tupapasi watoto wetu, wana youth wetu wataenda for the National Youth tulikuwa tunaitaga National Youth Camp kitambo, siku hizi tunaita Y Summit. Jambo lingine ambalo tunataka kuanza kwa sababu ya watoto wetu, kuanzia holiday hii ambayo inakuja, tutakuwa na a teens service ambayo itakuwa inaanza exactly at 10:30 mpaka 12:30. Kwa hivyo second service ikianza hapa, kuna service nyingine itakuwa inaanza kule nje ya watoto wetu teens kuanzia 13 years mpaka 19 years. Ni kwa nini? Tunaona ni kama wanapotelea mahali, hawafit vizuri kwa brigade na hawafit vizuri kwa nini? Kwa youth. Kwa hivyo tunataka tuwashikilie, na kila Sunday wazazi waambieni watoto wenyu wale ambao wanakataa kuja kanisa. Mimi nilikuwa mmoja wao wakati nilikuwa teenager. There is a period mimi sikuenda kanisa. Kwa nini? Nilikuwa nikienda kwa brigade na feel ni watoto sana. Nikienda kwa youth nina feel ni wazee sana. Kwa hivyo nilikuwa nina opt kukaa nyumbani. Kijana wa elder nilikuwa ninakaa nyumbani. Kwa hivyo hata mimi najua wazazi, kuna watoto wenyu mmewaacha nyumbani saa hii kwa sababu wanakuambia mimi sijuagi mahali niko, Kikuyu service mnaongea Kikuyu mingi, hataki kuamka asubuhi. Kwa hivyo kuna service kuanzia holiday ambayo inakuja, tutakuwa na a third service ambayo itakuwa ya teen service kuanzia saa 4:30 mpaka saa 6:30. Betsaida, mume wa Martha Wamboi ambaye pia ni ndugu ya Patrick Kahura ametuacha, na familia hiyo inaomba tushirikiane nao katika maombi, na leo watakuwa na memorial service pale kwao nyumbani opposite Kangemi Primary. Mazishi itakuwa Friday pale kwao nyumbani hapo Kangemi, na pia Betsaida mnaulizwa mbaki baada ya ibada hii, mtakutana kwa sababu ya pia kujipanga kusupport familia hiyo. Siloam District, mtaanda maombi yenu ya mwezi leo baada ya ibada hii kwa hii hall ambayo iko hapa chini. Kutoka kwa desk ya TE, kuna watu waliojiandikisha wanataka kuanza TE, na imekuwa vigumu sana sisi kukutana. Elda Mary, Helen, kuna watu karibu 9. Baada ya ibada hii tafadhali, hata nyinyi nimewapea ruhusa, sijui kama Elda Mary atakosa kwenda district. Hao watu 9 tafadhali nimewapea ruhusa msiende district. Kutaneni kwanza. Mkutane, msikizane, wakati mtakuwa mnakutana
na hiyo class tunafaa kuianza immediately. Kuna wale ambao mlikuwa mkutane leo, but kuna wale walikuja, kuna wale hawakukuja. Kwa hivyo tafadhali wacheni tukutane baada ya ibada hii ili tuweze kupangana na class hiyo ianze. Jambo lingine nitasema, kama umewahi fanya basic diploma na haujawahi fanya advanced diploma, ongelesha Elda Esther hapa, ongelesha Ngonyo pale, ongelesha Wakafoki pale, akuambie how rich the advanced diploma iko. Tumeianza, tuko class ya watu 15 na kuna mambo mengi ambayo hata mchungaji wetu alikuwa anatufunza jana hapa kuhusu maombi. Sisi already tulikuwa tumesoma about difficulty in prayers na mambo kama hayo mengine. Kwa hivyo kama uliwahi fanya basic diploma na haukuendelea kufanya advanced diploma, tafadhali kujeni mshikane watu kama 8, wacheni tuanze another diploma class katika kanisa letu. Jumatano hii ambayo inakuja tarehe 27 tutakuwa na Bible study yetu kuanzia saa 12. Tafadhali wacheni tuje tushirikiane pamoja. Tarehe 30 ni Saturday ambayo inakuja kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 kutakuwa na ladies seminar pale St. Andrews, na hii seminar ni ya ladies wote. Ukue mwana youth, ukue wewe sio wa Women's Guild, ukue wa Women's Guild, nyinyi wote seminar hii ni yenu Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi. Pia Sunday tutakuwa na effort Sunday yetu ambayo tumekuwa tukiwatangazia kwa muda wa mwezi mmoja sasa, na siku hii imefika. Jambo moja tu ambalo nitasema, tafadhali wacheni tujitolea kuja na kumtolea Mwenyezi Mungu wetu na chochote ambacho tutakuwa nacho. Kuna kitu moja tunataka kusisitiza, sio mashindano. Sawa sawa kanisa, sio mashindano. Tunakuja kuletea Mungu wetu kile ambacho ametupa. Na jambo lingine nitasema, haitakuwa na any special arrangement. Tutatoa mhodhi wetu kama ambavyo sisi hufanya nini? Hutoa. Kwa hivyo hiyo siku nyinyi vile ambavyo mtakao mmejipanga kama district, wakati tutasema ni wakati wa tithes and offering, mtakuja na kile kitu ambacho mtakao mmepanga kama district yenu, mtaweka kwa nini? Kwa basket ya district yenu. Tafadhali sio nini? Sio mashindano. Si kweli? Kwa sababu tunaweza ingiza hiyo roho ya mashindano, tuanze kukwaruzana. Wacheni tuende tumuumbie Mwenyezi Mungu atupee kitu ya kufanya nini? Ya kukuja naye hiyo siku. Watu wa Judea, mimi nawaambia hiyo siku sisi tunakuja kurudishia Mungu shukrani mara ya pili mwaka huu. Kwa sababu kutoka April wakati tulirudishia Mungu shukrani na 31st August kuna mambo Mungu amefanya nini? Ametufanyia. Kwa hivyo hiyo 31st sisi tunakuja kurudishia Mungu shukrani tena. Kwa hivyo hata nyinyi wengine, tafadhali wacheni tukuje tumrudishie Mungu shukrani. Kama tutaweza ile deficit ambayo tunaona zile reds huko, kama tutaweza kuimaliza, tutamrudishia Mungu shukrani. Kama hatutaweza kuzimaliza, lakini tutakuwa tumetoa na roho, a humbling heart, na roho yetu yote, najua Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atatubariki. Pia siku hiyo tutakuwa na Sunday service moja kuanzia saa 3 asubuhi na saa 8 kuanzia saa 7 tutakuwa na revival. Najua nimekuwa nikitangaza saa 8, lakini tumeibadilisha itakuwa saa 7. Kwa hivyo tukimaliza ibada yetu saa 6:30 tutaenda nje tukunywe chai. Tukishamaliza kunywa chai saa 7 turudi kanisani ili tuendelee na revival yetu. Kwa hivyo tafadhali watu wa evangelism najua mnajipanga, na pia watu wale wengine najua mnajipanga ili muweze kukuja for revival. Na kwa sababu iko saa 8, invite a friend. Atakuwa ametoka kanisani mwao, mwambie saa 7 akuje aungane nasi for the revival. Tuendelee Dennis. Na pia kuanzia Jumatatu ambaye inakuja next Monday but 1 tarehe 1 mpaka tarehe 7 itakuwa Nendeni week, na najua watu wa evangelism mmeanza kujipanga mapema. Kwa hivyo watu wote wacheni tuombee hii siku, na evangelism team na committee wacheni tujipange vizuri kwa sababu ya hiyo wiki. Correspondence moja, tunarudishia Mungu shukrani kwa sababu ya
Mr. Moses Moura ako nyumbani anaendelea kupona. Tunarudishia Mungu shukrani kwa sababu si hata mnaona Mary amekuja leo kanisani, situpigie Mungu makofi. Ni kumaanisha Moura ako sawa kidogo, kwa hivyo hafai sio lazima akae hapo karibu na yeye. Na tunarudishia Mungu shukrani na tunajua anaendelea kupona. Jambo lingine, kuna kitu mpya mmeona kwa hii compound. Ni mpya, usiseme ni KCC. Ni nini? Ni mpya. Si ndio? Ni halijakuwa katika hii compound yetu. Na tunarudishia Mungu shukrani kwa sababu ya milestone hiyo. Tumekuwa sana tukitaka kukua na basi katika shule yetu na kanisa letu, na Mungu ametupea moja. Wache tupigie Mungu makofi kwa sababu ya hiyo. Na kwa sababu kuna wazazi walikuwa wanasema hawaleti watoto Presbyterian Academy kwa sababu hatuna basi. Tuko na nini? Na basi. Anza kuplan vile utawatransfer Januari. Wakuje wapi? Wakuje Presbyterian Academy. Na pia kama uko hapa unahitaji transport ya kuenda Odhoni, ya kuenda mahali, utaona ofisi na kuna vile mtapangana hiyo basi, unaweza pewa uitumie wakati huo. Kuna familia ya Ng'ang'a Kimari wanatujulisha kifo cha mwanao ambaye alifariki tarehe 17. Na familia hii ya Jackson Ng'ang'a Kimari wanakutana pale nyumbani mwao na atazikwa tarehe 26 mwezi wa 8. Leo saa 8 watakuwa na maombi pale kwao nyumbani. Wacheni tushirikiane nao. Last Sunday tuliweza kumtolea Mwenyezi Mungu 170,550. Wacheni tupigie Yesu makofi. Asanteni sana kwa kuendelea kujitolea kwenyu. Bwana wabariki, muwe na wiki njema. Tumpigie Paul makofi mazuri. Nataka kuchukua nafasi hii kwa sababu tuko na mmoja wetu ambaye ameamua kuhamia hapa ili awe pamoja nasi katika kanisa hili. Ningemuita Sara Wairimu Maina, sijui kama ako. Sara Wairimu Maina. Sara Wairimu Maina ni mgeni lakini amekaa kiasi. She's a full member of a Presbyterian Church, na kwa hivyo kwa niaba ya mchungaji wetu na wazee wa kanisa na members wetu na watoto wetu na wanayuthi wetu tunamkaribisha hapa Kangemi. District gani? Ni wa district ya Philadelphia district. Hebu watu wa Philadelphia wasimame mahali walipo. Philadelphia district, hebu angalia na huko uwaone. Najua huwa unashirikiana pamoja na wao. Ametoka kule Magomano. Kanisa la wapi? Ndarasha? Haya, wacha tuambie vizuri ili tujue na atusalimie. Bwana asifiwe. Mwathani agoco. Njĩtagwo Sara Wairimu Maina na makiria mogo Kristo ni mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nyumĩte Ndarasha parish ya Magomano na ndĩracoka na gũkũ ndaigua nĩ wega tũtungate hamwe. Ngai wa mũrathime. Tumuhurire ruhi rwega. Ni full member kwa uguo gikundi kiria gukorwa kiingira thiini wakio o giothe tukimunyite tumuteithie tumukinyukithie makinya maitu wega na ni tukuingira na wega ithe tiguo. Koguo nguhoya kanitha turugame tuhoe hamwe nake na ni njui Ngai ni agwika wega. Tungatira Ngai na keho kiria Ngai akuhete, ndukae kuhingira. Tungatira Ngai to ni thumbi uragemia. One day you will celebrate the Lord. Ngai agwika wega na family yaku no marehe guku tugoce Ngai twi hamwe na ni Ngai ni akumeka wega. Kai tuhoe. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni undu wa ndungata eno yaku warehe kuma kuria Magomano Ndarasha na riu no amurehe guku Kangemi tukinyitanira hamwe nake no tungata uria ukumuhe guku Kangemi. Mwathani twamuhoera kirathimo kora hamwe nake no mwike maundu mega o hamwe na family yake, na riria tugukorwo twi hamwe tukirutithania wira utuhe ngwataniro njega no twike maundu ona district iria aratungata nayo. Mwathani twahoya manyitane wega no matue ndungata ciaku o kou mari. Ni twagukenerera ta kanitha ni gutuongerera memba uyu twi hamwe ni tukunyitanira. Ni twagukenerera murathime no mwike wega na ni thiini wa ritwa ria Ithe Muriu ona Roho Mutheru. Amen. Ngai awike wega na kurathime. Karibu sana.
Mwathani agocwo kanitha nĩ ihinda rĩingĩ rĩa kũruta mĩhothi itũ. Arĩa tũrarĩ gũkũ ira nĩ tũrathomithirio kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo gĩkũrĩragĩra, nĩkĩo ũrĩragĩra nĩguo maũndũ maku makahingũka, njĩra ciaku ikahingũka, biacara ciaku ikahingũka. Maũndũ marĩa ũrenda harĩ Ngai warehe mabataro maku haha, Mwathani nĩ akũhingũragĩra njĩra. Kĩgongona reke gĩkũrĩrĩre, reke gĩgũthaithanĩrĩre kwĩ Ngai na kwĩ Roho Mũtheru. Tũrũgame na tũcoke tũhoe. Mwathani, nĩ tuoka rĩngĩ mbere yaku ihinda rĩa mũthenya baba, nĩ twĩharĩirie gũkũrutĩra iheo citũ iria twĩharanĩtie na iria ingĩ Mwathani ũtũhete. Twĩka atĩ twakũrehera iheo icio ciaku mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani, nĩ ũgũtũrũĩrĩra, nĩ ũgũtũrathima, nĩ ũkũgitĩra ona mabiacara maitũ Mwathani, nĩ ũkũgitĩra ona njĩra citũ Mwathani, nĩ ũkũgitĩra ona kũrĩa guothe tũrutaga indo icio Mwathani ũtũheaga Mwathani. Cirathime tũgĩkũrutĩra Mwathani, citongoragie ona iria ingĩ Mwathani twatigia baba, cicoke cia kũruta wĩra ũrĩa Mwathani wagĩrĩire na guoko gwaku Mwathani. Twĩkwa kũrathima ndungata ciaku Mwathani iria cikũruta indo ciao Mwathani, tondũ nĩ ũmahete baba. Mekage maũndũ manene baba, magitagĩre, mamenyagĩrĩre Mwathani, nĩ ũndũ gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ona tawe. Nĩ thengia ona arĩa matarĩ Mwathani, twĩkwa kũmahe Mwathani, tondũ nowe tu nĩkĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩmaragĩrĩria Mwathani harĩ we baba. Mekage maũndũ manene Mwathani, magitagĩre Mwathani, nĩ ũndũ ngumo nĩ ciaku. Ona ebosari twamĩiga mbere yaku Mwathani, reke mathi meharĩrĩrie Mwathani, nĩguo magoka na kĩndũ kĩngĩrũgamĩrĩra ona biacara ciao Mwathani, mawĩra mao Mwathani, ona mĩkĩre ĩyo ya maũndũ Mwathani. Mekage maũndũ manene, magitagĩre, mamenyagĩrĩre Mwathani, nĩ ũndũ wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Tulete deacons, tulete hapa mbele, kujeni, leteni sadaka zenu hapa mbele.
mahinda mangĩ mega tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, rĩa mbere rĩkiuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7:5-8, rĩa kerĩ Ephesians 6:12-13. Mwathani agocwo kanitha. Gĩthoma gitũ rĩa mbere kuma ibuku rĩa Mika 7 twambĩrĩrie 5 tũkinyie nginya 8. Mika 7 twambĩrĩrie 5 nginya 8. Namba cia magũrũ nĩ 1,176. No tũthome hamwe. Mika 7 kwambĩrĩria 5 nginya 8. Menyai mwĩhoke mũrata, ona kana mwĩhoke wa thiomo. Menyerera mĩromo na kanua gaku, ndũkahe mũtumia waku ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ũhoro. Nĩ ũndũ mũriũ amenyagĩrĩra ithe, nake mũirĩtu akarema nyina, nake mũtumia wa mũriũ akarema nyaciarawe. Ti itherũ andũ arĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ, no andũ a nyũmba yake kĩũmbe. 7. No rĩrĩ, niĩ hakwa rĩrĩ, ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa. Nĩwe Ngai wa ũhonokio wakwa nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra, nake Ngai wakwa nĩ arĩnjiguaga. 8. Atĩrĩrĩ inyuĩ thũ ciakwa, tigai gũkenerera, iguaga ingĩigua rĩ, ũngĩigua rĩ, ndirĩ hingo tũcokere. Atĩrĩrĩ inyuĩ thũ ciakwa, tigai kũngenagĩrĩra, ũngĩigua rĩ, ndirĩ hingo itegũgũkĩrĩra, ona hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte nduma-inĩ rĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Ngai arathime kiugo gĩake. Niĩ ngũmũthamagĩra, njĩtagwo Lydia Mũgũre. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Thengiũ mũno nĩ gũtũthomera wega. Nĩ mahinda mangĩ mega tũkũigua kiugo kĩa Mwathani, na nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ nĩ gũkaribisha praise and worship, matũtongorie na rwĩmbo nĩgetha tũkaribishe mũhunjia.
ati miaraho miega wina mubango iguru ritu niguo roiga we uturaga muoyo tunamana witikio to wendo yugithagio ndu na hinga irathimo ciaku na cianiro ciaku mwathani twakuhoya tu miaraho eno ya umuthi Ngai witikire kwaria na ithuĩ ngoro-inĩ citũ mwathani utwikire hinya kigongona gĩa ũthingu twekirĩgĩrĩro mwathani no tumenyithie ati we no we njĩra na gũtirĩ njĩra ĩngĩ tiga we tũrathime mahinda maya tũgĩthiĩ kũigua ndũmĩrĩri yaku Ngai na nĩgĩthiĩ kũmĩaria ũtherie ngoro yaku na meciria makwa mwathani na nĩ nduĩke mũgai wa igai rĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo twahoya ona twacokia ngatho Amen. Amen. Kei tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Ngeithiai mwathani arogocwo hata wale wako nyumbani. Bwana asifiwe. Thank you. Nimacokia. Thank you. Ngwenda kuoya mweke uyu njuge ningeneire Kristo mũthenya wa ũmũthĩ Sunday no ya 23rd of August na ngatĩĩa Ngai nĩ kũmenya atĩ ti therũ abangĩte tũkorwo twĩ mahinda-inĩ maya gĩikaro gĩkĩ tondũ mũbangi wa maũndũ na mũndũ angĩgiritania na Ngai na mwĩhoke nĩ akoragwo na assurance ya mahinda maya ũrĩ na macio mangĩ wĩrĩgĩrĩire tondũ Ngai etagwo a promise keeper. Ira your neighbor, God is a promise keeper. Angiuga ũndũ nĩ agũgwĩkĩra mwĩhoke no mũtĩye no agũgwĩkĩra. Kĩo ndugaga atĩ mĩbango ya Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩbangũra as long as nĩ wari main rungu rwa ithagu rĩake. Mwathani arogocwo. Koguo twĩ rungu rwa Ngai, we are assured of victory after victory and God's grace is sufficient unto all of us. Njuge nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio mũgeni na arĩa angĩ njĩtagwo Evangelist Charles Gacahe wa Mũrĩithi na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ nĩ ahonoketie na akanjiga na kĩgĩro kĩa muoyo ngamũtĩĩa nĩ kũmenya nĩ tha ciake tu ti ũhoro wa kwagĩra kana ũthingu. It's just by the grace of God. Tha ciake tu ikatũma ngorwo ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ngamũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtugi wake. Njuge ira tũrarĩ gũkũ na ndĩrakeneire Ngai mũno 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 na nyanjie na kaũndũ ndĩraiguire andũ merana twĩ gũkũ tũkiuma mahoya na nĩko ngwenda kwanjia nako nĩgetha ngwete maũndũ marĩa mangĩ ngũgweta. Twarĩ na mahoya gũkũ na nĩ mararĩ moke kana matirarĩ moke na igana marokete na me gũkũ. Thengiũ Ngai amũrathime na inyuĩ mũtanahota gũka niĩ ndingĩgũcondemn tondũ ndiũĩ nĩkĩ kĩragirĩtie ũke kana tiguo ĩ kũrĩ mararĩ mawĩra kũrĩ mararĩ kũrĩa kũndũ kũngĩ mũndũ mũũru na mũũtarĩ ũndũ arekaga na ndanoka na ĩkorwo nĩ ũndũ ũrakuohete. God is gracious. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩhokeku. Ndarikanaga inyuĩ tondũ ngĩrĩ mũhunjia wanyu. I was praying even for you. Nĩndĩraga kamweke ngadaivatia nini ngaririkana acirika tondũ nĩndĩngenaga nĩ gũkorwo ngĩmũtungata. Koguo twarĩkia maũndũ ndaigua mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ ndĩ harĩa wabici na thengiũ session nĩ kũhe wabici rungu rwa ndara rwa stairs. Nĩngenagĩra Ngai. Ngai amarathi mahũra irũhĩ. That is good. Wabici ĩyo yakwa ĩkoragwo ĩhana handũ ha kũigua na nĩngenagĩra Ngai na rĩrĩa ndĩrakĩrĩ kũu wabici ndaigua mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ na ndĩrona ũmwe gũkũ no ũcio ũragia ndiramuona aramũria atĩ kaĩ ũmũthĩ ũgũtindĩkĩtwo atĩa nĩ maũndũ tondũ ũkwĩitũrũrĩtie ũguo. Ndĩramba kũigua njigue wega kana nĩguorio kaĩ ũgũtindĩkĩtwo atĩa tondũ nake ũcio aramũria atĩrĩrĩ we ũkuonaga mathako makuona ngĩitũrũria nganyita nĩ ũrona scenario ĩyo kaĩ ũgũtindĩkĩtwo atĩa tondũ ũkwĩitũrũrĩtie ũguo na niĩ rĩ kaĩ ũrutaga mathako we makũnyona na matinaigana no ũkuonaga kũ makũnyona ngĩitũrũria. Ndĩroria atĩrĩrĩ kaĩ mahoya-inĩ gũkoragwo na observer. Toria yo neighbor kana nĩ kũrĩ observer na ndĩroria mũtungatĩri kana kũrĩa mokaga me observers nĩgetha makaroraga nĩ ũreitũrũria. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ wega kũmenya na njugĩre haha kĩrĩa gĩkũingatĩte ĩra yo neighbor kĩrĩa gĩkũingatĩte nĩkĩo gĩdeterminaga speed yaku. Mwĩre wega kĩrĩa gĩ thutha waku gĩkonyo toka nini tathi harĩa nja ndagĩka ĩmwe nguonie chap gĩkonyo wĩ kĩmwana eni ũguo harĩ nĩ wona kĩhĩ hau harĩ kĩhĩ ũrona hau kĩhĩ hau thĩ. Haya ndĩrenda gĩkonyo aingĩre gũkũ ugĩte atĩrĩ mwathira tateng'era ugĩte nĩ twathira uge ũguo. Very good. Thank you gĩkonyo. Araiga atĩrĩrĩ ũngĩona kĩhĩ kĩingĩrĩte gĩteng'erete kiugĩte mwathira rĩ no ũmake kĩhĩ
Iyo kiona mutage konyu atengerete oguo na thuri ange maigana maugite ni mwathira ni ukomaka hindi iyo to ni ukumenya kiria kikonyu arorira ona eno gigutishe kana tiguo ii no kihiri no ko kiona orukiruo ya gigiuka no andi atiriri kihi kingiona muruthi na gione muruthi gihi gitongorie ndungiukira to gwiciria ni maheni make ni uranyita wega kiria gikuingatite nikio gititamainaga speed iria gwikatia riu koguo atwe mahoya-ini when you hear somebody is worshiping God and the other people are crying ni kiria kimekete atia na kuria mareka atia kuria marathie ngwenda kuga uguo nigetha riria twerehoya mweke wa mahoya to ndenda kuga ati mahoya thiini wa ukristiano ni maundu maria you can't do without prayer. Hallelujah. Kwiragwo indo ithatu, the basic human needs: 1, air, food, shelter. What about in the life of a Christian? The basic is prayer. Prayers. Kuhoya Ngai na kumwambararia. Na njuge ni wega kwera ihinda riu uguo. I really liked ngona uria Ngai arakira andu ake, ngona uria aranjikira nie ta individual na family yakwa, ngona mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndiakuga atiriri Ngai nĩekagĩra andũ maũndũ ageka ũkagerio nĩwe. Hallelujah. Na tondũ because of faithful God nĩ ngwenda kuga atĩ kĩrĩa gĩkũingatĩte ũguo ndaiga nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ amenyeke. Ũngĩingatwo nĩ kĩng'ang'i ndũngĩingĩra rũĩ na ngotarĩ sawa. Kĩng'ang'i ĩtagwo atia mamba mangĩkũingata na ũthiĩ rũĩ ĩngĩkũingata nĩ kũkwega gũthiĩ ũngĩra gũteng'era kũ mamba mũtĩ igũrũ kana tiguo ii. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ when Psalms 46 verse 1 kaidre Psalms 46 1 studio Psalms 46 verse 1 nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ kwĩna rĩũrĩro na matua marĩa ũtuaga under pressure. When you are under pressure, Psalms 42 verse 1, Psalms 46, yeah, tathoma hukuma God. God is exactly. God is our refuge and strength and ever-present help in hindi ria mathina magutindika ona utai na mathina. If the presence of the Lord is allowed you are assured of victory. Bwana asifiwe sana. Koguo haria hega haguteng'era mahinda maya turi maya maritu muno, mahinda andu mataramenyeka ahonoku na matari ahonoku aingi ni tondu wa uria maundu mahananite. The thing is this: one thing we understand, God is a refuge and a strength and ever-present help in trouble. Mwathani arogocwo. Don't forget that. Na nikio turaingira hau thiini wa ibuku riu twathomerwo ibuku ria gwitwo ria Mika. Mika was a prophet. Ari munabii na ari munabii mahinda maria kwari na thamaki ta Hezekiah, athamaki ta ngimeta Ahaz his father na aria angi makire kwa kina Jotham mari kou. Na ibuku riu rikiandikwo ni mahinda society yari so kwari na moral decay. Character wise, morality, God was not honored. Mwathani arogocwo. Mika 7, can you put for me Mika 7? Tuthiathiete oguo Mika 7. Atumana ogithungu ni twaria maundu maiganona na ndera ciana icio citu ati undu uria wina bata mahinda maya, it is to honor God. Wika atia gutia Ngai na guteithia Ngai. To Ngai oiga atiriri aria mandiaga nio ndikaga atia nimo nditiaga nio nditiaga na aria manyararaga ona nie ndimatritaga oguo maranjika. Ndoiga atiriri honor is mutual. Tell your neighbor, honor is mutual. It is two way. You honor me and I honor you. Oh dear nani gwetiatia gote. But if dishonor steps in, haigira dishonor then wa any relationship, be it marriage, be it workplace, be it whatever, any relationship, when dishonor sets in and the peace is disrupted, then one party will lose. That's the disadvantage of dishonor. So the Bible said, the book of Micah 7:5. Can we read it together?
ati ndukaige trust yaku ndukehoke mundu no kuri kwihoka na gwitikia kwihoka ni kwirekereria mundu ati ndukehoke mundu ona ndukaige confidence yaku hari murata ona uria mukomaga nake aria muhikaniti niguo roiga even those the one who lies in your embrace ucio nake ndukamwihoke yani ni mahinda macio those times Micah was a prophet in Judah na hiyo kwa that moral decay, what they call moral decadence. And I think those times, they are not different with our times. It is not, we are not away from that. This is where we are. We have been just all of us will say we are born again. But our actions, the book of either to the Hebrews 10:16. Maweko maitu magakorwo atiriri ati Ngai ona ni eguconoka gwitanio na nie ati that is my evangelist in Kagemi. God gets ashamed. Aiguo. That's why they the covenant I will make with them after that the Lord I will put my laws in their hearts, I will write them in their minds. Meciria maitũ na ngoro citũ gwĩkĩrwo watho ũcio wake ũhoro wa gwĩtĩĩa Ngai na kũmwĩtigĩra o ũrĩa kũhana. Mwathani arogocwo. Na nĩho Mika aroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩho aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse ĩyo, tathiĩ hau verse 7, tathiĩ Mika 7, tathiĩ 6. Sorry nitakusumbua kidogo because I want to save time, only 10 minutes. Haya. Ĩroiga atĩrĩrĩ Mika, ĩroiga atĩ for a son, twende for thũ citũ nĩa thũ ya kanitha nũ nĩ arĩa matathiaga kanitha nĩa nĩ arĩa marĩa kĩ tondũ kanitha thũkagio nĩ arĩa marĩaguo. The family, the daughter, the Bible says the son dishonors his father. Akaga gũtĩĩa ithe, so the Bible aga corrupt the fifth commandment, honor your father and your days will be added. So dishonor igatũma ciana citũ ciage kũgĩa na hope na kĩrĩgĩrĩro na achievement destiny yao ũrĩa ndoiga gĩthũngũ, their destinies are aborted. And when destiny is aborted, the family reprograms pain. To ciana ciĩ kũu nĩgetha rĩrĩa twathi tũgĩkũraga na twathi tũgĩkũraga aciari nacio ciana irathiĩ igĩũkaga, that continuity of the church is there. But now dishonor, it breaks the cycle. Bwana asifiwe sana. When it breaks the cycle, God gets annoyed. And when God gets annoyed, he punishes. Mwathani arogocwo. Ngai arakara nĩ arakaraga na marakara ma Ngai ti ma mũndũ. Nĩbona gwati ndĩraiguire mũndũ akiuga nĩgetha tũkie Ngai no mũhaka arakare tondũ Ngai nĩ arakaraga, reke ngwĩre marakara ma Ngai nĩ egocaga namo ĩndĩ ma mũndũ nĩ arakare rũcinĩ enyite rũthĩa. Kana tiguo ii marakara ma mũndũ tondũ nĩ hasara na ma Ngai mabangĩtwo atĩ nĩwende gũtamine ũndũ ũcio aherithio ũcio ena mahĩtia na gũkinyĩria rũciaro rũngĩ, because he has given us the authority to break the cycle in the spirit. Mwathani arogocwo. Yes, a faithful God. Koguo Mika akoiga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩ aroiga atĩrĩ, can you go to verse 7 kaindĩrĩ, verse 7 nĩgetha tũthome na ihenya. Verse 7 koiga atĩrĩ, reke tũthome. But uga as for me, uga niĩ hateka ũguo niĩ hakwa tigana na ciangĩ, because gĩtama nĩ gĩekire atĩa na mũndũ akameritwo individually, not as an evangelist but as a atoma igoro kwena title, kila mtu anasimama kivi yake, ukababakara timohuja kakemiuka kakemita kwa imeisha, si ni kweli? So I'll stand before God individually and to be merited nikona gũthamaki one witũ nao na ciana citũ ciana na iringi ciothe parents na iria gũkũ ũthamaki one witũ. So the Bible says mũndũ wĩtwo Mika ona gũthũkĩtie ũguo agĩtua itua akiuga, for me I wash in hope for the Lord, I wait for my Savior
my God will hear me. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ ũndũ ngwenda ona gwathuka atĩa, ona andũ matuĩka ma compromise, ona andũ magũtĩĩa Ngai, ona maga kũmũtambũra. One thing Micah said for me, at the even Joshua 24:15, augire atĩa, for me and my house I shall serve the Lord. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Micah says the same. For me, but as on a Micah, if I don't think he was even married. For me, niĩ hakwa, tondũ rĩu hatuĩkĩte nĩ individual, is not corrective individual. Mwathani arogocwo. Niĩ hakwa nĩ ngũtĩĩa Ngai na nĩ ngũtũũra nĩ hope in the Lord, because hope is great. Hope in the Lord is an assurance. Agakiuga atĩrĩrĩ, andũ ũguo tũhana. Ũngĩthiĩ verse 8, ĩkoiga atĩa? Verse 8 of the same. Verse 8. Aha, reke tũthome. Atĩ wetho yakwa rĩ, wetho ya Ngai rĩ, don't grow, don't, if there is a version that says a better one, don't rejoice over me. Tiga kwĩka atĩa? Tiga kũngenerera rĩrĩa ndĩ thĩ. Tiga gũkenerera mũciĩ wakwa ũrĩa ũtarathiĩ wega. Tiga gũkenerera wĩra wake ũtarathiĩ wega, because this honor to God of all of us can affect us. Rĩrĩa destiny cia andũ ciahingwo. Kana tiguo. So don't gloat over me, my enemy. That is this man. Tiga kũngenerera ona korwo ndĩ thĩ rĩ. Rũciũ nĩ kũrĩ Ngai warahũranaga wĩtagwo the lifter of men. Mwathani arogocwo. He lifts men. And the Bible is saying, though I have fallen, ndĩ thĩ, but one thing I know, I'll rise, and though I sit in darkness, Bwana asifiwe sana. Onakojikarata ke, that those who trust in the Lord cannot quit in darkness. Mwathani arogocwo. Mundu eteketie Ngai, even if darkness comes, you can never quit, because you have an assurance that darkness is for the night and tomorrow. Mwathani arogocwo. Kwena ũtheri rũciũ. Kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ. Kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ. Gugathela oguo nĩguo nĩ njũĩ kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ. Nduma nĩ ya kahinda kanini, no to nĩ njũĩ atĩ ũrĩa mũkũria muoyo rĩ. That is Job 19:25. I know that my Redeemer nĩ njũĩ mũkũri. It doesn't matter. Don't gloat over me. The thing is this: have faith in God. As a Christian, as a member of a church, as a baptized person, have faith in the Lord. Hallelujah. Etekia Ngai. Tondũ etekia Ngai. Mika akĩrũgama verse 8. Okay, yeah, that is thank you about it. So, thank you. I know that my Redeemer, niĩ nĩ njũĩ mũkũri arĩ at that in the end, he will stand upon and mũico gũkũ thĩ ndĩranyũrũrĩrio, gũkũ thĩ Ngai agũtambũrwo, he will stand and declare deliverance. Hallelujah. He is a God who is trustworthy. Micah 7:8 nĩ ũndũ wa time. Ĩroiga atĩa? Micah verse 8. Verse verse 8. Hiyo tumesoma that don't gloat me over me, my enemy, though I fall, tomorrow I shall rise. Kĩrĩro nĩ kahinda kanini, no kĩakora nĩtũgũcoka tũteithĩke. Njuge atĩrĩrĩ, ngwenda gũkũhe just tondũ ĩngĩ Ephesians 6 that gũthiũraria ũhoro wa putting the full armor of God. Ĩtũkũnyita putting the full armor. Nguo ya kiugo ta herohio, gako ka wĩtĩkio, maũndũ macio mamatio nĩ Paul akĩandĩkĩra andũ a Efeso. That's what I want to say. But for the purpose of time, I want to say, ndĩrenda kũgweta atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ marĩa ngũgweta, njuge atĩ nĩgetha tũhote kũrũgama wega na tũhote gũtoria. I want to talk about pillars. Pillars iria igũteithia. Pillars. Tebu weka Psalms 144 verse 12. Psalms 144 verse 12. Verse 12. Psalms 144 verse 12. Njuge maũndũ maigana ũna atĩ ĩraiga atĩa. Let us read together. Tũthome. Ate anake aitũ na airĩtu aitũ mbere anake marĩrũgamaga ti magĩa tũgũgaga nĩ kũnyua. Mwathani arogocwo. And the whole thing ĩra-depend na we mũciari commitment yaku. Rĩrĩa kuona andũ mauka gũkũ makarĩra magakoma thĩ makĩrĩra nyũmba ciao na wĩna opportunity, you are missing your children miss this opportunity. It is to cry to the Lord so that our sons in their youth
will be like an ushered well mutemuitiririe mai ukarura mwathani arogocwo oguo niguo Ngai aroiga ati aria mwangaira na mujehoke I'll make your sons in their youth to be like well nurtured plants, and I believe we have seen the opposite. Mwathani arogocwo kana tiguo? It's almost opposite. They are just going like this. Mtu anaenda hivi tu, anaenda hivi tu, anaenda hivi tu, anakusalimia. Kuna kijana alikuja hapa kwa ofisi siku moja nikiwa ofisi wakati President Uhuru alikuwa anaongoza. Ageuka akigeithia. We mwega ngimwera ikarathi kijuria atiri Uhuru ni arite. Mwathani arogocwo. Ati kana Uhuru ni arite. Ngimwria Uhuru okira hari ithuĩ nawe. No kwenda kumenya. These are the benefits. These are the benefits of not honoring God. Atureshire mana watageteithia kana nende ka ndarete, it doesn't matter. What matters is your life. Kana tiguo hii, your life. Koguo akoiga atiri anake aitu mabatie gutuika ta miti mirungaro nurtured plants. They start in their youth marugamite oguo mana mitarakwa yako ya repa makarugama wega oguo no ti mundu raikara oguo agaikara na ngo eno engi ndaramenya ni ati agakoma thi because we are not honoring God as a parent. We must honor God. We must love God. We must commit ourselves to prayer. Mwathani arogocwo turugame nao ati ndoka haha ndakua nyumba yaku oguo na ndio mweke tocio geranga uyu ndingite. I'll come and cry for my family. I'll cry for my nation. I'll cry for the members. Hoe nigetha anake aitu magatuika ta miti inashitwa iga. Number 2, our daughters, they will be like what? Ateiretu na mahana pira teno ne pira teno inyitireire ati nyumba kuria muiretu ucio athie ciesa pira. Mwathani arogocwo ati hana it is adorning a Paris igatuma Paris yo ikare wega ati kou mucio ucio ari ti athie thiko ithatu acoke. God forbid. Hallelujah. Bwana asiwe sana. Nigetha Ngai icio tuyokaga ri, we know he can do it for us. And that's the first I always tell God to help me. Let our daughters, let our youth maikare oguo. Koguo ri nguga atiri nigetha uikare oguo mundu gwitwo Joshua augire ri na nigetha uikare oguo mundu gwitwo Mika aroiga we mwenye ati nie ona aria angi mangigutiga nie ndingigutiga Ngai. Ona mangikunyarara nie ndingikunyarara tondu nie njui haria undutite. Mwathani arogocwo. I know where you have got me from. Eka mathabu maku about 20 years ago. Eka mathabu maku na ihenya mana ihenya 20 years ago or many years or even yesterday. Jatu theka haria waumete hatikaine ya murimu ri you almost twerwo mwa ari oguku mwaura na Ngai amurathime. God bless you and your family. Mwaura he is the first person need ndaigua mundu ku bypass wall hide etagwo ndui HDU aka bypass ward akainuka mucii. Weno mundu raigua muto ucio guoko iguru ara mukiri medico-ini wangare waiguire ku gutiri it was ne surprise ya Ngai kureka ngemi. Mwathani arogocwo tumanye Ngai urio tungatagwo. And that's why I am saying this, because God has power to bypass traditions. He has power to bypass medical knowledge. He has power. Koguo to nginya ati tumenye ati program ne ume IDU oikare thiko igire uthie wodi thiko ithatu. No, God can command. Leave the ICU uthie oinukite. Mwathani arogocwo wenda kumenya ta thiukore eroda muci gwake gutaririe uri era gwake ruta muthuri wake thibitari agitwara nguo kou gwetagwo ki maugire matire maona rutoyo. But there is a God in Kagemi. Hallelujah. Kore Ngai tutungataga mora irohe. He is a faithful God. Orera Ngai ucio rohe. Tondu tumutungataga. He has done it for us. He has done for us. He shall do it again. Mwathani arogocwo. And when you trust in God, your life becomes a testimony. Hallelujah. Mutwe wakwa testimony. I don't need to have so much. No Ngai no ndathime oguo ndathime oguo ndarie. One thing ya bia thayo. That is the book of Philippians 4:7. Tajikira Philippians 4:7. Ate Ngai abia he thayo tu. Ahe thayo tondu thayo niguo undu wa goro muno. Kana tiguo hii thayo wa Ngai. Ebu soma hapo. Which transcends all understanding. Ate we regard. Ate wadu ina thina ona andu matwarithia ngari yothe no we utari the peace of God. Mwathani arogocwo andu magia na maundu manene ona makona wiko corporate. Don't mind the peace of God. Peace of God is a God. Tell your neighbor that
thayo wa Ngai nĩ itharaita mwĩre ũguo atĩ nĩ kũgandi meciria maku against gwĩtukania against kwĩira tondũ thayo wa Ngai wena ndĩnaguo thayo wa Ngai na thayo ũcio wa Ngai. Let me tell you, thayo wa Ngai kĩndũ kĩa mbere ũheaga mũndũ, it gives you strength in battle. Mwathani arogocwo. Uga hinya mbara-inĩ. Thayo wa Ngai ũheaga mũndũ hinya mbara-inĩ. Andũ kana kwĩna mbara ĩno, I know this battle I cannot lose. To mbara ti yakwa nĩ ya Mwathani. Mwathani arogocwo. Number 2, thayo wa Ngai ũcio ũgataga atĩrĩ, in times of storms they give you calmness. Ũhoro wa gũturia. Kwĩna storm but you are calm. Mwathani arogocwo. Timodo niki ataramaka because the peace of God nĩmũhete calmness. When you are lost and you know where to go, nĩ kũrahingũrwo cukuru nĩ ahoya igatĩrĩrĩ no ũkorwo andũ ona mũndũ anyaka athiĩ atĩa kana gakinya ngĩti njokithio na mwana ndĩ ngĩtirĩkĩtie bithi. That confusion, God shall give you direction. Mwathani arogocwo. Peace of God shall give you direction. And finally, peace of God shall give you joy all the time. Mwathani arogocwo. Ko thayo wa Ngai ũcio tanyeka ũrĩa ũtariĩ nĩguo ũratũma mũndũ gwĩtwo Joshua, mũndũ gwĩtwo Mika maigati tondũ nĩtũĩ Ngai rĩ, he is the king of peace even in trouble. Ona ĩrĩa nyararĩtwo, that peace shall guard my heart. Mwathani arogocwo. Koguo maũndũ mana oe ndagĩka ithano ndaikara ndagĩka 20 ndagĩka ithano kuga atĩrĩrĩ pira iria ngũgweta rĩ nĩgetha we save time. The pillars that are going to help us kũrũgama thĩinĩ wa mahinda maya rĩ, ũndũ wa mbere, pira ya mbere, the first one nĩ ũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩndũ gĩtwo Psalms 119:105. Psalms 119 verse 105. Psalms 119 verse 105. Ĩroiga atĩa? Ĩroiga atĩrĩrĩ na wega kũmenya. Thoma hau. Your word? Atĩ kiugo gĩaku nĩ tawa magũrũ-inĩ makwa, and also a light to my path. Ĩgakũhe indo igĩrĩ. Ĩgakũhe kĩndũ gĩgwĩtwo purpose and also direction. It's a lamp to my light, and then it's a path to my right. Koguo ndiramaka kwa ndĩgeraga. All I know, the first thing that the Ngai agũtũhe nĩ atĩrĩ, the first pillar is the pillar of the word of God. Uga kiugo kĩa Ngai. Uga kiugo kĩa Ngai. Kĩu nĩkĩo pillar. Na nĩkĩo ndũkagũthoma Bible study. Ĩno ndĩrataka kwĩna Bible study. Kwĩna Bible study. Come, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo one thing, it is the lamp to my feet. And number 2 is a light to my path. Kiugo kĩa Ngai. Koguo niĩ ndingĩenyenyeka na ndingĩthĩnĩka, for I know as for me gũtĩa Ngai. Joshua the same, me and my family, because the word of God is a lamp to my feet and a light to my path. The word of God. Na nĩ wakũnyita atĩrĩrĩ, maita maigũ kũna kĩndũ gĩtagwo Jesu atũririe Shaitani nakĩ? Augire atĩrĩ agĩrwo nĩ Shaitani. It is nĩ gwĩkĩte atĩa? Nĩ kwandĩkĩtwo. Gũtiramaka nĩ kwandĩkĩtwo. The Bible has got that principle, has got that promise, has got that prophecy. I know. Ona ndathĩnĩka rĩ, Ngai oiga atĩrĩrĩ, ndigagũthekera thĩ. Ona korwo ndĩ thĩ no ngeka atĩa? No ndĩrũgama. That is written. I know by the word of God that it does. This is not permanent. I will not die in this darkness. I will rise again. Bwana asifiwe sana. Number 2, the second pillar, number 2, Luke 22:46. Luke 22:46. Kaidire? Luke 22:46. Luke 22:46. Let's go together. So the second pillar is the pillar of prayer. Uga pillar ya mahoya. Na nikio ni ndahoya Ngai muno ria ngona mahoya maiyurite ugu ndikamugaria rukari maheane stasandite no tukore gutike hujio ni mahoya ni ngakenera Ngai tondu hari o mundu ngikura ri guku etane Ngai acenjie destiny ya maundu maingi kana tiguo hii. You don't know, but sometimes because of responsibility na maundu maingi no turemo, but understand, get up and pray so that you will not fall in temptations. Ndugetikire gukoma ukirai muhoe Jesu akira twake ukirai muhoe. Otherwise, confusion mahinda maya. If you do not wake up and pray, you will compromise. When you compromise, you dishonor God. When you dishonor God, He will withdraw His favor. How you withdraw favor yake, then you are exposed. Bwana asifiwe sana. Number three. The other thing I want to say, you get a prayer. Don't just talk with you. Nikugeria mahoya tokwira Ngai he no nikuiga presence ini ya Ngai. Presence kuika presence ini ya Ngai.
maya toka kwira Ngai hekina no. One is to worship umucokerie ngatho, and then you stay in his presence. Na ndera andu agithongu atiriri nigetha presence ya Ngai ikare gwaku ri gwaku mucii na gwakwa mucii ri no nginya ugerie gwika uria iguru gwika ugaikara kuo ri. You try to do it here on earth. You worship God kana tiguo hii na manothingu atwamo tugire Ngai ariaga ki irio cia Ngai ni ki riu ekoro gutikigocagwo gwitu ri. Can God come and reside there? It will be difficult. Koguo ni wega gukua Ngai nigetha ngona Ngai gwakwa mucii ndi haria ndingithii uguo presence ya Ngai ndikandige. I must practice pure worship. Mwathani arogocwo nigetha Ngai aikuruke oke arathime kanitha wake na athime nyumba yake. Therefore get up and pray that you not fall in temptation. So the second pillar is the pillar of prayer. Number 3, Hebrews 11:1. Hebrews 11:1. Hebrews 11:1. Hebrews 11:1. Now faith. Exactly. Twerwa ni ratho magaire twerwa tiri. Maundu ama tuonaga na maitho ri they are temporary. Kana tiguo hii ni maundu meguthira, but there is something as what we do not, there is certainty of what we do not see through faith. Twerwa tiriri. Uhoro wa kiro etwa faith ireftaga mundu above storm. Egada ifti mundu akabati iguru wa storms icio agakora kimya ona akoro kwina ihuhukanio. One thing I know, my God cannot forsake me. Daniel 3:18. Daniel 3:18. Daniel 3:18 na nikurikia ndirarikia. Daniel 3:18. Daniel 3:18 ndatigie mwetu na noyo guo weta. Daniel 3:18 iraiga horo wa Daud mundu gwitwo Danieli atiwe mwenyewe but even if let's go together. Atira kuga undu umwe muthamaki umenye muthamaki know this ona kungithia atiari tuninamira muhianano ndungata cia Ngai ciacokeirie muthamaki Ngai uria tutungataga ri hinya makimumenyithia magwatĩirie na ngoro matingĩinamirĩra muhianano. Mwathani arogocwo tutinginamira mihianano. So that is the faith. Maina faith ati muthamaki ono tukiatia because you are strong deliverer. Even if you do whatever to us, our life will be saved. I will not bow. Mwathani arogocwo uga but as for me nie diko bow. You say you not bow. Doko bow, you will not compromise so that God shall be glorified. When he is glorified, you'll get the benefit. You are mwisho the pillar of fellowship. Hebrews 10:25. Pillar of fellowship. The pillar of fellowship. Hebrews 10:25. Na igatere mutikae gukua ngoro. Oro wa guthiaga gutungata tiga kwirugamia ati uge guikara oguo. Ngai ni Ngai na maikaraga maraigana. Utatoke. Utato mutheru. Look, let us not give up in meeting. Let us not give up in meeting. Go for fellowship. God's blessings come from God through men. Irathimo cia Ngai ciuma kuma kuri Ngai igokira kuri andu igakinyira andu. Mwathani arogocwo. Through fellowship we understand your challenges. We understand how we can be able to help you. So it is important. Do not give up in meeting together. That's what we make this. As for me, I'm connected to the Trinity. I will not be shaken. Mwathani arogocwo. I will not be shaken. The final one is called the pillar of hope in eternity. Pillar of hope. Pillar ya hope thĩinĩ wa ũhoro wa mũrigĩrĩrio. Romans 8:18. Romans 8:18. The pillar of hope in eternity. Romans 8:18 na ndarĩkia. Romans 8:18 ĩkoiga atĩrĩrĩ. Reke tũthome. Exactly. Atĩ niĩ nĩ ndĩramenya ũndũ ũmwe ndigũtiga gũtungata Ngai. Tona oguo ndiragerera maruo maya ndiragerera ri kwaga mbia na kwaga maundu maria mangi na ringi kunyururio ri na toiga atiri human rejection ndingichinjia God's divine selection. Kana tiguo hii no akunyarare. But listen, I consider that our present suffering are not worthy or worth comparing to the glory will be revealed. Gikeno kiria tukona iguru gitihanaine ona gitikuanĩirie
na percent ya mathe matu namo. This is just small. The joy is great. Maundu maria tuigeirwo, maundu maria tukona kuria iguru twakinya, iganjiga atere nie ndigwetukania. Tono ndetukania na jehere gathina gaka, I miss that glory. There is a glory in heaven. Mwathani arogocwo. There is joy in heaven. There is victory. There is crowning of aria matoretie na thumbi cia hotani. Mwathani arogocwo. Ko ni wega ithu turi andu a Ngai kumenya atiriri, as for me, uga but as for me. Nie ndoiga ta Joshua. For me and my house, and as for no individual, hati oro wa kirindi, as for me. Bwana asifiwe sana. Haria ndathie wira-ini, as for me. Haria ndathie gwika ati, as for me. I will not conform to the patterns of this world. Bwana asifiwe sana. Don't conform. Let God guide us. Let God bless us. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Nĩ twarathimwo tugacokeria Ngai ngatho muno nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Reke tu appreciate mũhunjia rĩngĩ, nĩ kiugo kĩega. Ona tucokerie Ngai ngatho nĩ gũtwarĩria na njĩra nene. Let us appreciate God. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega na ngamwendithĩria wiki njega ĩihũirwo nĩ irathimo cia Mwathani. Nĩ tũkũrũgama nĩgetha tũhoere cai, tũcoke tũrĩkie na kĩrathimo, na twarĩkia praise and worship moke matũtongorie na rwĩmbo tukiuma. Kei tũrũgame. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkwenda gũgũtĩĩa na kwambarĩra rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjirie service. Nĩ wega Mwathani ona nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa watwarĩria na njĩra nene, twagũtĩĩa na twakwambararia. Na rĩu Mwathani nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩndũ tũngĩrĩa ona tũngĩnyua, amũkĩra ngumo na ũgooci. Na tũgakũhoya Mwathani atĩ nĩ ũngĩririkana angĩ aingĩ matarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa na kũnyua, ona wĩtĩkĩre kũmarathima. Gĩtũrathime Mwathani ona tũgĩcĩa hamwe. Na rĩu Mwathani tũkiumagara, twahoya Mwathani umagaranie hamwe na ithuĩ, wega waku Mwathani ukorwo wĩ hamwe na ithuĩ ona wiki ĩrĩa ĩ mbere itũ Mwathani. Twahoya Mwathani ũrotũrathimĩra nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Karibuni sana prison.